Yes, nĩngathaca mwanya mwĩroreri wakwa ogũkwa Mombi's TV. Nĩ hamarĩtwo njĩtagwo Mombi Wachira, na ngagũcokeria ngatho we ũnyitanagĩra na ithuĩ, na ũguo ũrona background yakwa mwĩroreri wakwa, nĩ mathaa ma ũtukũ na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday. Ndacemania na mwanake ũrĩa ũĩkaine ta Pastor Jimmy, na twakorirwo tũkĩmũmenya mũno rĩrĩa erĩga gũkorwo akĩnyita mũtĩ, na ũndũ ũrĩa wathire mũno nĩ atĩ ndarĩkirie, no gĩtũmi kĩnene gĩake gĩa kũnyita mũtĩ kĩarĩ gũkorwo akĩarĩrĩria mũrimũ wa cancer, na aranjĩra atĩ ona rĩu nĩ eharĩirie gũkoma gĩtanda-inĩ gĩkĩ mathaa 80 nĩgetha akorwo agĩkinyĩra thirikari kana ona president nĩgetha makorwo makĩingĩrĩra ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ mũru wa cancer. Reke njaranĩrie nake tũmenye rĩciria rĩrĩ rĩokire atĩa na nĩkĩĩ gĩatũma ningĩ acokerere challenge ĩno. Ndũkariganĩrwo mwĩroreri wakwa, mwanake ũyũ no arageretie gũkorwo akĩanjia thabarĩ, akambia kuga nĩ egũthiĩ nginya kũrĩ Deputy President Kithure Kindiki, na ndiũĩ kana nĩ akinyire, niĩ ndionire mbica ciakinya, na nĩkĩo ndĩrenda tũmenye Pastor Jimmy, wauma kũnyita mũtĩ nĩ wambĩrĩirie thabarĩ ya gũthiĩ kũrĩ Deputy President, na gĩtũmi no mũrimũ ũyũ wa cancer, nĩ wakinyire? Ĩyo ndĩciria tũtikũmĩcokera, tũkũmĩarĩtie, tũkwamba kwaria na yao. Okay, nĩ wanyita mũtĩ na thirikari ndĩna kũigua ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa cancer, nĩkĩĩ ningĩ woka na rĩciria rĩrĩ rĩa gũkoma gĩtanda-inĩ? Nĩ hau hahĩtũkire thirikari ĩkĩaga kũigua nĩho ndĩrenda gũcokera nĩgetha ĩigue. Ũndũ ndĩreciria handũ hahĩtũkire ũguo mũhiũko makĩaga kwamba kũigua, rĩu nĩyo ndĩrenda gũcokera nĩgetha rĩu maigue kaũndũ kau. Rĩu atĩrĩrĩ, mũrimũ wa cancer rĩ ũkoretwo ũrĩ ũgwati ta ũrĩa tũĩ, na andũ aingĩ nĩ maherete mũno, andũ aingĩ magakua tũkamathika, angĩ maragirĩkĩra itanda-inĩ, thibitarĩ, mĩciĩ-inĩ. Nĩkĩo njũkĩte na challenge ĩno ya gũtigĩrĩra atĩ mũrimũ ũyũ wa cancer niĩ no ngũikarĩte naguo thirikari yanĩrĩre mũrimũ ũyũ ũrĩ ũgwati. Koguo rĩtana rĩakwa kĩrĩa gĩtũmĩte ngondĩ haha no kwarĩrĩria ciĩgiĩ mũrimũ wa cancer, ngĩhoya thirikari itũ ĩtĩkĩre kwanĩrĩra mũrimũ ũyũ arĩ ta national disaster nĩgetha andũ aitũ mathondekwo na njĩra ya raithi na ũrigiti ũyũ ũkorwo na raithi. Koguo nĩkĩo ndĩ haha kĩno na gũtigĩrĩra atĩ ndaikara mathaa 80 ngĩũria thirikari kana ngĩhoya thirikari ĩkorwo ĩgĩtũigua. Wow. We ta mũtungatĩri na ta mũndũ ũrĩa ũrenda thirikari ĩthikĩrĩrie ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa cancer, hihi nĩkĩ ũngĩenda thirikari mũno mũno ĩhingie yĩgiĩ arwaru a cancer? Ta rĩu nona korwo thirikari no yanĩrĩre mũrimũ ũyũ, automatically nĩ wagĩa raithi gũthondekwo na nĩ ũgũthondekwo na njĩra njega. For example, hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ wa HIV wokire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, wanĩrĩirwo ta national disaster na gũkĩgĩa ndawa, na mũrimũ ũcio thaa ici andũ matũũraga naguo nĩ kũnyua ndawa. Koguo mũrimũ wa cancer rĩ ũrabatara kũrigitwo na ndawa. Maũndũ mau nĩmo mena goro mũno harĩ mũrimũ ũyũ. Thirikari ingĩwanĩrĩra, ndawa cikũgĩa raithi, cigĩkwo kwa ũingĩ, na mũndũ arwara athiĩ thibitarĩ akarigitwo na njĩra ya raithi. Tondũ mũrimũ ũyũ harĩa ũrakinyia andũ, ũragũkinyia handũ ũgathira, mũciĩ ũgathira, we mwene ũgakorwo ndũrĩ kĩene. Mathĩna macio mothe nĩmo niĩ njoete mothe ngamekĩra gĩkabũ-inĩ kĩmwe, ngoka namo ngoria thirikari mũtianĩrĩre thĩna ũyũ ũrĩ ta ũgwati bũrũri-inĩ witũ nĩgetha andũ aitũ mateithĩke. Ũngĩrora mũndũ ta Truphena, kuma anyita mũtĩ nĩ tuonaga no akoragwo arĩ so much in love na marĩa matũrigicĩirie. Hihi we nĩ ũrĩ wakorwo rĩngĩ na ka example kana rĩngĩ wanahĩtũkĩra rĩngĩ mũndũ wanyu ena mũrimũ wa cancer, kana nĩkĩĩ gĩkĩ gĩatũmire mũrimũ ũcio ũkũingĩre thĩinĩ na uge ndũgũtiganĩria nginya rĩrĩa thirikari ĩkahingia kĩoneki gĩaku? O ta ũrĩa ngũtarĩirie nĩ ngugĩte maya nĩ nĩ mũrimũ wa cancer, na nĩwe nduĩtwo, nĩwe ndatuĩtwo, na nowe wakĩrĩ ũmwe harĩ amami ta brother, kĩrĩ na ũngĩ, ũguo arĩ eika aciarĩtwo e mwanake. Koguo ruo rũu nĩ rũhutagia mũno, na ruo rwa kuona andũ angĩ magĩthinĩkanio nĩ mũrimũ ũyũ. Nĩ twambĩte tũkaruci mũini witũ ũgwĩtwo Betty Bayo, twĩna mũini ũngĩ twĩna igongona rĩake mũthenya wa Sunday, nake no mũrimũ ũyũ wa cancer. Koguo mũrimũ ũyũ nĩ ũtũhutĩtie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ona mũndũ wĩ hau, ona wĩ live ũratũthikĩrĩria, na ndũmũhutĩtie we
kĩũmbe nĩ ũmũhutĩtie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, ithe kũrĩ mũrata, ithe kũrĩ mũndũ wa itũũra, ithe kũrĩ mũndũ wa bamĩrĩ, nĩ ũmũhutĩtie. Tiga no harĩa andũ matendaga kwaria marĩ, mangĩaria no matũhe rũgano rwa mũrimũ ũyũ. Koguo tũkĩaria mũrimũ ũyũ wa cancer, actually tũbatiĩ gũkorwo tũkĩnyitanĩra tũrĩ othe na tũkĩũria thirikari, mũkirĩte nĩkĩ mũrimũ ũyũ ũkĩũraga andũ? Tukĩrĩkĩrĩria last time Pastor Jimmy ndarekirie challenge ya mathaa 72, ningĩ ndũnakinya kwĩ Kithure Kindiki. How convinced are we atĩ nĩ gũkorwo kĩrĩkia mathaa maya 80? Ndaigũiga mathaa 72 nĩ ndarĩkirie. 72 nĩ warĩkirie. Ngĩongerera 7 koguo mau nĩ ndarĩkirie. But it was supposed to be. Yarĩ ite no yanjĩra 72. Yanjĩra 72 no yarĩ ite. Okay. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire mathaa makwa makinye 79 nĩ tondũ ĩyo nĩyo yarĩ idea yakwa kuonania mũrimũ wa cancer ũrĩkagia atĩ. Maya mathaa ma ihinda rĩrĩ challenge nĩ tũkũrĩkia mathaa 80 na nĩ tũkarĩkia na ũndũ na surprise tũgakorwo tũkĩonia Akenya andũ othe na tũkorwo tũkĩũmĩrĩria arwaru a cancer. Ũguo tũtikarĩkia ũũ twambia, andũ nĩ meterere tu, nĩ waikara hau metereire, nĩ tũkarĩkia na surprise kũrĩ o na kũrĩ andũ othe na kũrĩ bũrũri o na kũrĩ thirikari. Wow. Last time twĩ harĩa Mũrang'a nĩ waceragĩrwo nĩ aini no tũgakũinĩra, no nĩ tũkire na Mheshimiwa wa Subukia agĩkũinĩra na gũgĩtuĩka we nĩwe watũma ndũgakorwo ũkĩrĩkia mathaa maku. Hihi rita rĩrĩ nĩ ũrakorwo rĩngĩ kana timu yaku nĩ ĩgũkorwo ĩkĩ accommodate aini? Uga Mheshimiwa ũrĩkũ? Wa Subukia? Ũrĩkũ? Ngaru ya Julia. Ndũĩ rĩu waiga Mheshimiwa wa Subukia. Nĩ hĩndĩ ararũgama mũrata ũcio witũ, koguo nĩwe ũtekugĩte atĩrĩrĩ Mheshimiwa Ngaruiya Junior na mũini King of Kĩgoco. Ngaruiya ndarĩ na thĩna harĩ gũka challenge ĩyo na kũina. Niĩ nĩ ndabangĩte gũkorwo itekũrĩkia mathaa mau 80, ndarĩ ndĩkie 79, nĩ toguo ndarĩkirie ĩrĩ ta njĩra ya kuonania mũrimũ wa cancer ũrĩa wĩkaga. Tondũ ta mũndũ wa kawaida ũkorwo na cioneki na mũrwaru wa cancer na cioneki, no agĩthiĩ gũkuhĩrĩria harĩa rĩ, agĩthiĩ kũrĩkia rĩ, mũrimũ wa cancer ũkamũtoria. Koguo wamũtoria rĩ, mũndũ ũcio agakorwo nĩ athinĩkania. Koguo yarĩ njĩra yakwa ya kuonania ũrĩa mũrimũ ũyũ ũrathinĩkania. Last time harĩ andũ magũ criticize na magĩkiuga nĩ woya kĩoneki kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ na nginya harĩ na mũtongoria na ũtakenirio nĩ gĩko gĩaku. Hihi rita rĩrĩ hihi kũrĩ na andũ magũ criticize? Niĩ ndiũĩ, ndimonete na are you ready? Reke ngwĩre niĩ rĩ, niĩ ndireka challenge nĩ tondũ wa andũ arĩa manyũrũragia. Ndika challenge ya cemanyũrũranagia, ndika challenge ya cancer. Koguo rĩu maũndũ mau mangĩ mothe nĩ thutha wa hema, no niĩ ndĩraria ũhoro wa cancer ĩkorwo ĩgĩtambũrwo nĩ ũgwati bũrũri-inĩ witũ, na arĩa othe manahutĩrio mũrimũ wa cancer nĩ moĩ kĩrĩa tũrarĩrĩria, koguo acio nĩ maramenya tũrauga atĩa. Ũgũkorwo ũgĩkoma gĩtanda-inĩ gĩkĩ, director ta tuonie haha nĩho mwĩroreri wakwa, gĩkĩ nĩkĩo gĩtanda kĩrĩa atanyĩte gũkorwo agĩkoma, nĩ ũrĩũkagĩra? Challenge nĩ ĩrakorwo ĩkĩonania kĩgirĩko kĩrĩa cancer akoragwo akĩgirĩkĩra gĩtanda-inĩ nĩ ruo. Mũndũ ũcio na ruo ena stress, ona arwaragĩra nginya depression hau, tondũ areyũria rĩu ngarĩkia atĩa nayo. Ng'ania nĩ athikirwo nĩ ũndũ wayo, na niĩ ndero ndĩnayo ngwĩka atĩa, ngũrĩkia atĩa, ĩna goro mũno, ndirĩ na mbeca. Ona no ndenda kuonania atĩrĩrĩ atĩ mũndũ wĩna mbeca, mũndũ wĩna hũthĩre mũndũ wĩ power-inĩ, mũndũ wĩna power ena ũhoti wa kũrũa mũrimũ wa cancer na ikaranie naguo, tondũ ena ũhoti wa kuma athiĩ India na tũtekũmenya. Tũtigathiĩ harambĩ ya mũndũ wĩ power-inĩ, no mũndũ ũtarĩ na ũhoti no tũgũthiĩ kũmũcangĩra. Mũndũ enda kuonania mũndũ wĩna power ena ũhoti wa gũikarania mũrimũ ũyũ wa cancer na ona aũtorie akahurũka kana akauma thĩ ĩno nĩ tondũ wa matukũ make gũthira, tondũ ena ũhoti wa gũthiĩ gũthondekwo. Koguo gĩkĩarĩtana gwĩ thirikari atĩrĩrĩ, thirikari itũ ĩna power, mũndũ ũyũ ũngĩ ũtarĩ na power rĩ, ĩkai kaũndũ gaka ga kwanĩrĩra mũrimũ ũyũ nĩ tondũ wa mũndũ ũcio.